South. Tugithina mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya atongoria a ndini matongoretio nĩ mũthikabu Alfred Rotich nĩ maroria Akenya meterere moimĩrĩra rĩa igoti na tũmahe ihinda rĩa kwĩharĩria ũndũ ũmwe na gwĩthagathaga na cira ũyũ. Oho makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkũheana ũma na ũtheri harĩ cira ũyũ. Oho nĩ maracokeria ngatho aikari a kaunti ũndũ ũmwe na icigo itiganĩte arĩa marekaga ithurano mũthenya wa ira na makoria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũndũ ũmwe na kũiga thayũ. Taking cognizance of the centrality of the presidential poll petitions to democracy in Kenya, we have taken time in our places of worship to pray for the judges and staff of the Supreme Court. We encourage you to undertake your duty with utmost good faith, fairness, impartiality, and public trust. It is our prayer and confidence that truth will prevail and justice will be done and be seen to be done at the Supreme Court. On our part as religious leaders, we urge every Kenyan, regardless of their political affiliation, to accept the ruling of the Supreme Court as the position of justice. It is Kenya that will have won either way. Taking cognizance of this. Good, thank you. Githina mbere na kwirorera tabarĩra ĩno ya itua rĩa Kenya. Arĩ rũcinĩ rwega na ngĩthina mbere na gũkũmenyithia moimĩrĩra ũrĩa maikaire. Nĩ twaigua atĩ kũndũ gũgwĩtwo Kituĩruro nĩ twaigua ũhoro wakuo, twaigua ũrĩa wacinda kuo nĩ wa kĩama kĩa Wiper, nakuo kũndũ gũgwĩtwo Pokot South mũmbunge ũrĩa ũrarĩo kuo David Kosing nowe wacokio. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro rũcinĩ nĩ atĩ Minister wa Gĩthomo George Magoha augĩte gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 90 kĩa irathi cia CBC nĩ kĩrĩkĩtie gwakwo na arutani makeharĩria kwamũkĩra arutwo arĩa mekwambĩrĩria gũcihũthĩra. Magoha orĩtie arutwo kwaranĩria na aciari ao magĩcagũra cukuru ici cia secondary nĩgetha gwĩthema gũcagũra secondary cia andũ kĩũmbe marituhirwo nĩ mũrigo wa marĩhi ma cukuru. Gatia wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩ acerete mwena wa Kajiado na makandara gũthũrima waki wa irathi cia CBC. Akiaria arĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Nile gũkũ Nairobi, Magoha orotete cukuru cia kaunti ya Nairobi gũkorwo ciĩgucĩtie makĩria hamwe na icigo cia gĩcũa-inĩ na mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Mĩhang'o-inĩ ya waki wa irathi ici rĩrĩ nakĩo gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩtũgĩrĩtio nĩ gũkorwo kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa waki wa irathi ici. Ona kũrĩ ũguo, Magoha augĩte itanya rĩake nĩ gũkorwo irathi ciothe irĩkĩte gũgĩkinya mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Nairobi is still a hiccup for us because despite a massive improvement, we are still at about 80% and we must complete by the grace of God by this weekend or earliest next week Monday. Ciĩgiĩ igeranio cia CBC, Magoha augĩte igeranio cia arutwo arĩa makũingĩra junior secondary nĩ marĩkĩtie kũharĩrĩrio na akĩũria aciari gũkorwo na ihinda na ciana ciao na kũmateithĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩa magũkorwo magĩka igeranio ici. I am very satisfied that these children will fly even if they were to do the exam today, and that's why I am bold enough to encourage all the others that since our children are extremely resilient, we should focus on the exam that is coming in about 2 months time, 2 or 3 months time. Oho Magoha orĩtie arutwo kwĩmenyerera magĩcagũra thukuru makĩria arĩa maracagũra cukuru cia andũ kĩũmbe nĩguo gwĩthema na mũrigo mũnene wa marĩhi ma cukuru. Because we are at strange times, usually children are allowed to go to private schools themselves. But because this is a new area, the government thought it would also assist where there is a requirement. We have said that any child that selects a private school must first of all confirm with the parents. That's why we have roped in the parents. Arutwo a kĩrathi gĩa gatandatũ matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio kĩao mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Ngiribotera Inooro TV. Njĩtagwo Gatia.
wa Gathogo. Ngio muno ngati ya wa Gathogo, riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ ma thinacara. Mohoro mangĩ magũka ona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ ona thaa 5 cia rũcinĩ, na no niĩ ndĩkuo. Reke njikie maitho kũrĩ ndũmĩrĩri cimwe cianyu nĩgetha thutha ũcio tũcokererie na magathĩti. Na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Gerald Kasmat aranjĩra welcome back thengio, na akauga ageithĩrio Karanja arĩ City Hall Nairobi Health Department nĩ Inooro Diad. Geithĩka mũno my brother Karanja we City Hall Nairobi Health Department, wewe ni mtu yetu kabisa. Ndagĩtarĩ Kĩbico ndarĩ na ũru, arauga Benjamin Wangari ageithĩke. Thengio mũno HSC Dr. Paul Kĩbico. Shage JC kuma Silver Mr. Garage bypass Shage nĩ ngũĩ aranjĩra rũcinĩ rwega nĩ mokĩra na cia Kelea na Stacy na gateterithia titagũkũ kumagwo. Thengio Shage JC Silver Mr. Garage bypass rwai otidie nesa. Mũndũ ũcio ngĩndona gũkũ nĩ mũndũ ũgĩtwo Mwai wa Tours, arauga nĩ okĩra mena thayũ. Thengio mũno nĩ marairie mwaki na akakĩruta pole sana kũrĩ family na mwaki wa kĩama gĩa Gatong'ora nĩ kũherwo nĩ mũthuri wa mũthĩgi mzee wa Ngei ũrĩa ũrahurũkio rũciũ kũrĩa Gatong'ora. Njĩra igĩrĩ poleni sana andũ a mwena ũcio. Mũndũ gũtoka Sheru wa A+ nĩ ndakuona. Thengio mũno tindia wega no gĩthie Mr. Mwangi. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoro Pesa aratwendithĩria mũthenya mwega ũndũ mwana staff all the Inooro TV. Nĩ mwendithĩrio mũthenya mwega nĩ mũndũ wĩtagwo Njoro Pesa wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Mũngai wa Dafa kwerwo atĩa Mombasa rũcinĩ, ũrauga nĩ mũrarĩkirie ũhoro wa ira, rĩu mwetereire o moimĩrĩra nĩgetha mũgĩthiĩ na mbere na wĩra wanyu. Thayũ ũrũmwe na wendani. Mũndũ ũgwĩtwo Keva Mũini arĩ Kamwangi nĩ atũgeithia rũcinĩ. Thengio nĩ twageithĩka Keva Mũini kuma Kamwangi. Kĩrigiti guothe no Inooro. Thengio mũno. Ũyũ nĩ Reverend Teacher Patrick wa PAG kũrĩa Kĩrigiti. Asante sana, salimia watu wa Kĩrigiti sana. Ũcio ũngĩ ndakora gũkũ nĩ mũndũ ũranjĩra etagwo Humphrey Mwangi kana Baba Marion kũrĩa Keno, na nĩ twanjĩrĩria wega biũ. Arauga etereire ngathĩti ciroiga atĩa. Magavana nĩ marambĩrĩria wĩra o wega mũthenya wa ira. Good day. Ũyũ aretwo Sam Ndoro akiuga magavana nĩ maranjĩrĩirie kũruta wĩra wao wega mũthenya wa ira. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, gavana wa Nyandarua Moses Kiarie Badilisha, gavana wa Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, gavana wa Machakos wa Vinya Ndeti, na nĩ ndagĩcoka mũthenya wa ira. Haya. Thiga wa Mũnunga aroiga atĩ aratũhoera tũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ, na akauga nĩ arĩkia kũmatha kanyamũ ga kũrũma ke moko. Kawathũkũma tene atĩa Thiga wa Mũnunga? Na ũtuĩka toko gĩkoragwo shift ya ũtukũ, no Thiga wa Mũnunga arauga ciake i mũhuko nĩ arĩkia gũthũkũma thendi ciake cia ũmũthĩ. Tũrekererie na Mr. Shege wa Kĩbage Secondary School ntugeithia na agatwĩra tũtindie wega. Thengio mũno ona yo tindie wega Mr. Shege wa Kĩbage Secondary School. Na Alex Gathi wa Tanalop, asante sana, nimepata salamu zako. Tindia wega Alex Gathi wa Tanalop kuma kũrĩa Gatumbĩro Teto Nyĩrĩ. Hello sir. Benjamin Wangari nĩ akinya nĩgetha tũmũramure magathĩti, na twĩna ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya Daily Nation ũndũ na ngathĩti ya The Standard. Na harĩ na ndeto citarĩ njega cirĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation cia ũrĩa security ithũkĩte kũndũ kũretwo rĩrĩ tũgĩikĩria kũndũ kũretwo Muthara Village in Juja, Kiambu County. Muthara Village, Juja, Kiambu County. Security ti njega ona hanini. Hena njamba ĩmwe nguhĩ, heavily built short, heavily built gangster. Short nĩ mũndũ mũkuhĩ, heavily built nĩ mũndũ ũrĩte akahũna. Arorũra Muthara Village, Juja, Kiambu County na ithanwa, akĩhũraga andũ, agĩtuaga mĩciĩ kwa andũ. Gũtiraikarĩka Muthara Village, Juja, Kiambu County nĩ tondũ wa insecurity, na ndeto icio cirĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Neno ndiandĩkaga mehemehe.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star